Buma kiri Murungu. Thikũ igĩrĩ thutha wa kwĩbĩtithio kwa gavana mwerũ wa Meru Isaac Mutuma, gavana mũbagũre Kawĩra Mwangaza rĩu nĩarĩtie akiuga kũbagũrwo gwake ũrarĩ mũcoro wa gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩyo arĩa mataramwendagĩra wega ũtongoria-inĩ wake. If anyone had doubts on who was behind my impeachment, I invite them to keenly review the swearing in ceremony of my deputy yesterday. The orchestrators, actors, planners, sponsors, financiers, script writers of my impeachment were overwhelmed by joy. I could no longer hide behind their mask anymore. Mwangaza augĩte aratindĩkirwo nja nĩ arĩa matetĩkĩtie ũtongoria wa mũtumia, akiuga ndegũkua ngoro na ekwĩrutanĩria kũbũranĩra mbara yake igoti-inĩ nĩguo kũtheria rĩtwa rĩake na nĩguo akabota kũingĩra ndebe-inĩ mwaka wa 2027. My impeachment was not based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth and the welfare of the people of Meru. Kũringana na Mwangaza, arĩa marabũranire mbara yake gũikio nja mathire makĩthogotha wũira nginya igoti-inĩ nĩguo ndakaiguo, akiuga kĩboto gĩake nĩ kĩagararirwo. I am firm in my belief that this impeachment was not about accountability, but about perpetuating a culture of male dominance in leadership. It is a sad reality that in 2025, women leaders are still subjected to systematic discrimination, harassment, and exclusion. Mwangaza orĩtie atumia arĩa maranyotera iturwa cia ũteti matikaguoyohio, merutanĩrie nginya mũgambo wao ũiguo, amu no nginya makorwo me thĩinĩ ya gũtua matua ma bata bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.